Mũmbunge Ndindi Nyoro is back na acokereria thutha wa Donald Trump gũkorwo akĩhotana gĩthurano kĩa Amerika. Ndindi akorwo akĩaria na ciugo cionekana ta arakĩgeria gũikia President Ruto kararitho, akĩgeria gũtarĩria his followers on social media gĩtũmi gĩake gũkenio nĩ Donald Trump kũhota gĩthurano kĩa Amerika. Before tũrorete mĩario ĩyo ya Ndindi Nyoro, former deputy president Rigathi Gachagua nĩ akorwo akĩnyitanĩra na Ndindi Nyoro gũkũngũĩra ũhotani wa Donald Trump ta president wa Amerika. Gachagua akiuga atĩ Trump gũcoka wathani-inĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ mũndũ no eyũmĩrĩrie na age gũkua ngoro na mũico akorwo akĩhotana. Ũhotani wa Trump wakenererwo makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kuona arĩ president na Uhuru Kenyatta arĩ president. Erĩ acio nĩ makorirwo magĩcemania thingira-inĩ wa iregi wa Amerika na Kenya makĩgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makũgacĩra. No rĩrĩa President Ruto arakorirwo agĩcemania na Joe Biden na deputy wake Kamala Harris ũrĩa magũkĩng'ang'anagĩra gĩturwa gĩkĩ na Trump, maũndũ makĩonekana ta manjia kũritũhĩra a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa Ruto akorirwo akĩambĩka mawatho marehire ta high taxes na nginya gũtwara maabitha borithi kũrĩa Haiti. Na Ruto erwo atĩa kana atĩa nĩ a Kenya ndakĩiguaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya maumanire na thabarĩ ĩno yake Amerika na gũcera thingira-inĩ wa iregi na gũcemania Joe Biden. Ndindi Nyoro rĩu akiuga atĩ economy ya thĩ ng'ima nĩ kwagĩrĩra tondũ tu Trump nĩ ahotana. Ndindi Nyoro akĩongerera na kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gwĩtĩĩra continent ĩno ya Africa. Nyoro akĩonekana ta arakĩgeria kuorota mũndũ fulani, mũndũ wonekanĩte kũrehe agendas nginya rĩrĩa Akenya mamwĩra ciaigana nĩ ciaigana, atarakĩonekana kũgũithia tondũ tu wa ndũgũ yake na mwena ũyũ Akenya matorona nĩ wagĩrĩire no ũyũ wagĩkorwo ũgĩcenjio. Ndeto iria ciakiumana na Trump gũkorwo agĩcinda gĩthurano kũrĩa USA. Make sure nĩ ũra turn on your notification ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwĩgwatĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.